Wow, mureli wa Farothi wa Thayo TV ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani wi mwega mwaka mweru by the way tondu kuri tutonanite kuma hindi iria twa rescue mundu gwitwa Wainaina nginyagia umuthi kuri tutai turahota kuonana nao by the way no muthenya wa umuthi ni njui ni matuona na Ngai witu ni mwehokeku muno makiria ndakugeithia we uratwirorera wi Kenya na nja wa bururi wi haria hothe uri amukira ngeithi ciakwa na muno makiria ni undu wa gukorwo ugiturumirira mahinda mari mothe thengiu muno Irene Goro akina Nonita Jogosh na aria angi othe maratwirorera asanteni sana, thank you so much Redemptor Wanjiru ona aria othe makoretwo makirumirira uhoro uyu ndambire kumuhura break yake ya hinya na break yo mukemethie it was indeed a serious break na ndekirio go tondu rimwe na rimwe mwana ni endaga kwaga ku expose wa muno na maundu unnecessary na ngwiciria uhoro ucio wakirire hau no gikira ki nginyagia riu uguo riu twakinya ihinda ringi ria gutwika atiri andu ni mekumenya kuria thire na makinya maria mangi mothe tukinyukitie njiraga Kenya atiri na gutura njugite ti maundu mothe marehagwo social media he mangi mekagirwo chini ya maji ugoko karehe report ya maundu macio marikia kurikirira thina wa social media. That is just to avoid unnecessary battles na vurugu na kiria na maundu ma social media. Rimwe no guthie gwetha njogo kawina nja ukira kurehe mathina. Riu nie ndiendete kurehe mathina na ria ndirarehe thina social media maita maingi njukaga ringi kumwira muteithie mundu nigetha pole maita maingi njukaga kurehe ringi mundu urateithio, but when there is a lot of battles they know on social media maita maingi twethaga solution igatugoka nayo na riu koguo ndagiuka nigetha ngikwira haria tukinyitie na maundu uria maikaire geitheka muno mundu gwitumire Wanjiru mwena Joyce Mirigathe na aria angi othe salimikeni sana twirigaine kuria kwa Hiram gwicira ntaigirite December. I think it was early December. 12 December kai kwari thiguku by the way kwari muthenya wa thiguku ya 12 Jamuhuri ngicoka ngiuka ngihitha mwana ni handu ngicoka ngiharuka ngithie Mombatha ngithie ngiria thiguku yankwa na thayu ngimenyaga mwana hari ari na thayu na tuga mundu wothe ni mwana by the way. Let me tell you gutire mundu yiganagia thi ona mundu gwitwo Susan ni njui ariona aciari ake thi akuona na akaigua riu ekunikana na akinya akorio ne mamu wao no ni mukinyire niki mutana kiuga hau niho menyaga uriro mwana inene we rikoguo wambere nyambe njokie ngatho ni tondu iguru ria maundu mothe ri no gucokegeria Ngai ngatho ni tondu rimwe na rimwe no tuheaga uge wa gwika maundu hemo turacemania nake aranjira atiriri buruthi ndarorie maundu maria mathiaga na mbere ngiriguo riu haha naho kuga atia riu riria waririe ngiriguo Ngai ni aguteithirie muno ndiramwira maundu mamwe utigagiro Ngai aguteithie kuhota kumahandle tondu ndungihota kumahandle na icoka cia mwiri he maundu mamwe mabataraga wisdom ya kirathi kia iguru na wisdom yo ni Ngai uheanaga riu koguo tucokerie Ngai ngatho na ona we gucokerie ngatho ni andu aria othe marichire out. May God bless you so much ni tondu hindi mwana omwe aragerera kiundu rimwe na rimwe tugaga mwana no wa muciari wothe kugutire muciari ungienda kuona mwana agithie uru kana akiona uru na kurema no kwa mundu gwitwo Hiram na Wainaina ti kuga ati muturire wa Wainaina no wakinya muthia amoito twana hethania na aciari nginya tukoima gicagi tariu ndengurike na ngihost muini na muhunjia wetagwo
Simon Igasha oigire nĩ kũrorire kwao. I think still ginya mũndũ gwĩtwo Samikei oigire no kũrorire kwao. Amwe itu muonaga Nairobi rimwe tuhana ta twĩ successful. Ndinega twĩ successful, tuhana ta twĩ successful. Nĩ gũra twarire gwitũ tũgĩũka gwetha ũboco. Aingĩ twatigire tũhaitania na aciari, angĩ tũkĩgakuhĩ tũrũe. But here we are. Koguo there is that part in life. Gakoraga mũndũ oro wothe, and especially at a certain age. Nĩ iguaga atĩ mwana wa kairĩtu akinyia aingĩraga teenage. Ona mwana wa mwanake. Nĩ harĩ tũndũ tũmũgiaga. Heka urugari wega okaga. Rĩu koguo ũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhota ku-understand ũrĩa nature ĩkoragwo ĩhana na kũrĩa tumĩte, ngwĩciria maica makoragwo me mahũthũ mũno makĩria nĩ ithuĩ tũmaritũhagia. Rĩu koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ, reke nyambe ngaribishe andũ makĩrĩ haha nĩ njũĩ amwe nĩ ũramamenya, angĩ ndũramamenya, nigetha at least tumenyane, tucoke tuthiĩ ikinya rĩngĩ nigetha ngwĩre nĩa na nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha na macio mangĩ. Karibu sana Madam Susan. Asante sana. Madam Susan nĩwe ũrũgamĩrĩire Eroi Children's Home. Mũndũ wananũmĩrĩra ihinda iraya kuma ndĩ radio-inĩ nĩ tuokaga gũkũ Eroi Children's Home mũno kũngetia ciana cia gũkũ, na rĩu koguo Madam Susan akĩrĩ haha na gĩtũmi, reke atũgeithie. Mwathani agoco murega eroreri a Barothi TV hamarĩtwa njĩtagwo Susan ũguo Njũgũna, ndĩ mũhonoku na nyendete Mwathani na nĩ thengio nĩ ũndũ wa Barothi gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũikara na mwana ũyũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũmũsupport ũrĩa mũmũsupportaga, tũmwendete mũno. Yes. Rĩu koguo ũrĩa aingĩ anyu matoĩ nĩ atĩ ndarescue Wainaina ndiarĩ na wasiwasi, nĩ tondũ nĩ ndamenyaga he mũndũ ũmwe ũngĩngwatha wa kũnjigĩra mũndũ wĩtwo Wainaina temporary, tondũ no tugire nĩ temporary yo ndĩarĩ permanent. Ririkana thirikari na regulations nyingĩ thaa ici ũretekĩrio tu kũrehe ciana nini, no mũndũ wĩna mĩaka 18 kubaliwi. Koguo niĩ ndamwĩrire wikare nake ta brother yakwa, ũrĩa ingĩkũrehera brother yakwa wikare nake mũciĩ temporary nigetha ngorwo ndamũhangĩra. Na rĩmwe nĩ ũgũbatara arata ta Susan. You really need friends like Susan. Why? Because nĩ angĩanjĩrire ca ino ni rescue ino ona dia ina wasiwasi na dia kũhũrĩire, ona dia menya ngũmũtwara kũ, but the moment ndamu rescue ngĩranga yũndeithie na ũhe ideas, hakiri ciakwa ciahũrire Susan na ngĩmenya Susan tũtũ no ũmania kũraihu no kũrwo nĩ ndamũteire. Ndangĩaga kũririkana kawega kamwe ndandeka, na wĩra wa ma nĩ atĩ Susan nĩ aririkanirie kawega kamwe ndanamwĩka na akĩnjĩra rehe mwana ũcio gũkũ na tũgũikara nake and feel comfortable nginya ũwĩbange na ũmenye kũrĩa ũkũmũtwara kana kũrĩa mũgũthiĩ cukuru, wona webanga nĩ ũkanjĩra. Na rĩu koguo Madam Susan ngwĩciria no ũtarĩrie nĩ tuokire na ũrĩa gwagĩthire. Nĩ thengio mũno Barothi, mĩte kũraihu kũndũ kwarĩ ngathĩ nĩguo twaceraga wabici yaku na twana tũrĩa tũrĩkĩtie nginya secondary mũno na wana tũteithio gatwe makinya mana rĩmwe na merĩ ũrĩa tũngĩhota kũinũka, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ harĩa twarĩtwo ho tũrĩ, no Ngai aheo goci tondũ this fight has taken the mighty hand of God. Na nĩ wega mũndũ nĩ kwendwo akaririkana mũrata wake mũrĩa wĩna kaũndũ karabatarania, ona tiga kũririkana ũrĩa mwana rutania ta Ngai amũnyitithanĩtie nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Na rĩrĩa wahũrĩire thimũ, it was on 12 December, ũgĩũka na ũgĩcerera ciana na nĩ ciakenire mũno na ũgĩka kaũndũ wamekĩire matakariganĩrwo cia Eroi na ũgĩtwĩra ũhoro wa Wainaina. No ndarora ngĩona atĩrĩ, we always, the government says hey ũngĩkĩra mĩhaka for the best interest of the child. Wainaina oka tukimwamũkĩra na gĩtuĩka ũmwe witũ. In fact wahoete rescue ya wiki 2 nĩguo by the ndakwĩrĩte wiki 2 nĩgetha ngorwo ndathiĩ vacation na njoke ũkĩhoya aikare Christmas na ciana marĩa thigũkũ, njoke immediately 27 28 ndemũgĩre. Wahoete wiki 2 no nani tũikara na Wainaina rĩ, nda imagine ũrĩa ndonete video yake na ũrĩa agereire rĩ, ngĩona there are two different people. Gũkũ nĩ araragĩrio akona andũ mekũmwarĩria makĩmwenda na nginya ciana ici nini. Actually he became part of the children's home na akifit akihana tarĩ witũ. Ngo nĩ twana tũtũ nini tarĩu ona hwaĩ ndĩrakoririe akĩmateithia homework kamera si mnajua Wainaina anaenda kesho but he stays agaikara nao wega na akiona these are two different people. No kamenya rĩngĩ nĩ situation ĩrĩa mwana ageraga akaga wendo akaga andũ mekũmũnyita, no gũkũ aingĩra rĩ agĩkora nginya
kanitha Wainaina koragwo arari wa mbere gukira guthi kanitha na nijue ni ekomis maundu maingi but we have to release him for at least ni ndwa muturire wake wa no nijue hari ari Wainaina ngoro yake ni hono aikara guku nijue ni arahonire ni interact with him tukamwethera andu mekwaria nake ni aracuraga Afrika bisa ciaku iria ucorete at least akahota kwendia jogo ni music ni arekaga music na ciana ici ingi at least we saw that there are some interesting things at least ungihota kurugama nake niguo ngoro yake hone na ni tuka maundu maria mega ni kwira Ngai ni thengio ngo ni kuhoya Wainaina ni ikuhoya makihoya ni arahoya go chance ya kuhoya na kuhunjia at least makomaniririo the tondu ciana ici tukoragwo nacio most of them they have come from different situations others are orphans, others are rejected, others have been defiled agiona mageire maundu maritu mundu ateirwe murukenge and that is where you are saying Wainaina situation ya self identity ni arageria kuimenya ndoe kana ni barothi wao ndoe kana ni Susan ndamenyaga na riu hau mangiaga rimwe ku understand ni moraga niki urona makingira maundu matari mega no riu ka guku afitire tugituika omwe witu ona barothi ni arahuragira karega ndamuria thimu ngimuria kiuria karega kuoya ageciria no Wainaina ndiramwira no it was just ndariga gwati riu Susan no akihurira okihurira ndimutware ku but ni afitie na gikena muno onake no eyugire aige kana arakenire kana no endage tuthie kumuona kana riri agithiga vacation tucerage na I thank God because even the father figures who aria turutaga now they are part of the board members makorwo nginya mundu akienda kwika kaundu areta Wainaina kana kaiga kai Wainaina mane mwana mwega riu ona we uria the story and him they don't in fact I have never received any call ati ya Susan yake njira Wainaina ekire kana ekire yani Wainaina ahani atariri takinya kundu baba wana mamu wao mari that is the funniest thing ni ndi ndakora mwana ena thayu tore ndakorire naguo tondu ahani atathie handu mami na baba wao mari agicoka agikora ciana ciramwenda no ndikinya ukona thotari wa kwendeka no akinyira agikora ciana riri neta ciroragia gokari akionio wendo ngoro yake hona akigia na thayo nginya wetibendi wake kuigua no ime guku in fact korona ori angiuga ahinga goka guku but all the same ndugaga ati muturire uyu ri muturire uyu you don't choose uria muturire waku guikara and especially he gukinya ni aciari tareke ndi mwire na njugio Susan ri ena ciana cikara guku imwe cia aciari one makuire angi aciari o memwe matihota kuhotana na ciana icio angi ni kuregwo maregirwo magiuka children's home na ti mundu chuzaga muciari wake gukua munini Wainaina gikeno giake ni korwa aciari ake memuoyo tondu hihi bara na maundu mari anagerera kuma ari munini ona miaka yo atereirwe ri angiathomire high school miaka yo kiurira thi ndiorire na gikeno yorire na ruo to ni amenyaga bataire gukorwo cukuru koguo tiwe ba make choice ati aciari ake mayo gukorwo meho na rimwe ngoro ni gikinya handu gakigena bitterness ukeyuria ndakire muciari niki no riri arokire handu aroyo nginyoka akambia kuona ta muciari wake muoyo ri kio nikio society irabatara kuhe ciana hindi wona mwana atwikite ati nera mystery today na case muthenya wa ira by the way in fact tiga to ndirahingicanire na Wanyambura akigira tu no aragiria Wainaina na by the way gwitu twakaga oguo ira Wanyambura no aratindie na Wainaina arathia mugurira amwikira shopping maratindie gikomba na kuria kungi na nginya mathanduku no muthi aroka kugura shopping to ndiramwirire mwana ucio tu wakwa de wiki mwana ucio ni witu ni wakwa ni waku ni wa Susan ni wa Tichakara na aria giothe ni wa Su Hesu uri ongi ningi na Beatrice na Su na Mr. Njoroge na njue tukumacokeria ngatho othe mwana uyu ni witu na hindi tugutwika ati mwana uyu ni urari hari gapati gakwa ngaiguaga ndire okay riu koguo no aratindie nake na aramwikira maundu macio mothe na ndirekire ugo deliberate not that I was not available for that no ndrenda akumwonia atiriri uri ungirera mwana waku na uri ungiserve kana gaku serve wene taguo tondu mwana uyu ndatukuonio wendo nigetha one muciari wake tari o muoyo riu koguo Jembe joye mweke o Susan gucokeria ngatho na Eroi Children's Home na ciana cia guku njoke njuge he muthuri ndite muno wetagwo Tichakara
Teacher Kana ni one of you here. Yeah. Na muthuri ucio no me ni muthuri strict. Ni muciarire irimu. Nyona hana deputy principal. Tondoriri murerere wake ri no agukurira maitho na gukwira hahaca haha ti wega no ka athiminirie Wainaina ni oni mudu ari una bitterness nyingi muno no akimenya no ekumutura nginyagire rikoguo Teacher Kana haria hothe uri ndagucokeria ngatho nyingi muno tucokerie Madam Beatrice. Yes. Madam Beatrice na nijio muthenya muthe tukona tugitwara Wainaina anake arathimo muno makene appreciate role nene muno makiria hari muthuri witwa Mr Njoroge ona akereke tumucokerie ngatho ni appreciate role nene muno ya nginya kuria tugutwara mundu witwa Wainaina muthenya wa umuthi na ngatho nyingi muno ni kuri mwana muci uyu Susan because Reke ngwire rimwe hindi atuka guku ri ndikigocori nitwakoraga ni rescue kana kanini na nginya thaici ndio nori ona kange kanini wira uyu urutaga ti wira muhuthu ni ni hotaga guteithia ndirarega no ndihotaga guikara na ciana koguo o mundu ari haria position etwo ni Ngai tondu grace ya guikara na ciana itari ciaku ciana icio ciena mitugo tofauti na ciothe no nginya ci mold undu umwe nyendete na Susan ni ati ciana ici nio igucirera na gucimenta goko kwena machine cia gutuma hindi yo twari haga Wainaina kuri andu mari dikane Uhuru Park go showcase thini wa exhibition indo iria mathondekagira guku magathi exhibitions ine kwendia muthenya wa roho ucio ciana iria ingitwa cikoria na guku igibundithio music kuri urabundithio guitar hena kijana amuonire urahura drum set wega ugirabundithio guitar ari angi piano ari angi nyimbo koguo ureri waku hari ciana ici ni ukoretwo wi wa bata muno makiria na regulirikana nginya makara ndatigite mugithondeka koguo ni uprete role nene muno koguo tugacokia ngatho nyingi muno na thank you ni kunjoera Wainaina ndeuragie riu ko Susan ndana njoera ri ikieka atia nanyita koguo I'm so grateful ni undu wa gwitikirikana nake hinda riu riothe utekunoga we are talking of ndamurehire guku mweri 12 araguthira mweri hakuhi na wiki igere guku imagine mweri hakuhi na wiki igere guku mundu arikare wiki ici na ndaraigua bio tangiuma guku tiga no haria circumstances iramuforce anyway na njokerie still hesu ugi Ito Su Muthoni ageithike muno hari ari ni njui ni ari menya we ni mundu wa ground we wakaga na thimu bwana chief hairwa turenda ndukiri andike bwana chief kuhana guikaire so arutaga wira na thimu na hingura njira ni gerekaga yafatara tu kuhura thimu twathi tuingirite koguo ndimucokerie ngatho nyingi muno kuma ore to rescue mundu gwitwo Nyambura na Wainaina and until today she's been very supportive and we really thank you. Ria tugeithio ni na no wega tuge Eroi Children's Home ha Komarok. In fact you do ria fani ni ati natamakari mweti wega ngorago ha Shujaa Mall kuma Shujaa Mall guka haha ri ma ukoreta gutari jamu ta thiguku wandu geni ya ndeka 10 Rekoguo ndiria ndoimaga kuraihu niguo ndokaga ria ndakuhiriirie ndiokaga no Ngai ni egututeithia koguo Eroi Children's Home haha Komarok sector 1 Msaponi Court Komarok sector 1 Msaponi Court ni ho makoragwo mundu gwitwa Elizabeth Wachira na ngwenda kumwira ati tundu guku kwina ciana nyingi muno by the way no haria ndoka muthenya wa cukuru koguo of course ciana i cukuru no ukire tonini tu uraigwa tukigamba ugienda guka mucio no uke at any given time na niguheana namba ya Susan nigetha mundu wothe ugienda guka mucio uyu kana gutumaga support kana onyite kana kamugani uguthomithia o any other way ungihota guteithia mucio uyu urehe nguo kana urehe irio o any other support ndabiri guteithia Susan back in 28 twamenye nditika 2017 ndaigire kigoco uguo nigo twamenyanire 2017 no twamenyanite itaigirite kigoco twamenyanire we haria ruthuri 2013 kai 2013 nigo twamenyanire na Madam Susan we are celebrating 10 years over 10 years ndio koguo tatuhe namba yaku Susan namba yako ni 0722 929 808 0722 929 808
Riu nigetha mundu ungikaigua biu ni urenda guteithia mwana ni urarigwo guteithia u hurira Madam Susan na ni njui ni mundu supportive muno na koguo namba yake niyo i hau. Ungikaigua ni urenda guteithia ni urarigwo guteithia u Kenya we ni ahota gukinyira tariu hega story wako no wahero riu gaciana urahire indo nginya kuhe we ni inokerie tondu kwina mathina maingi ma ciana ici iracoka cukuru gukorwo ateitire na indo koguo ungere gu support mundu gwitwo Madam Susan no arie na warie na beo ndakuhe hau mundu gwitwo Elizabeth ona mundu uri ungi othe ukwenda kumihuthira ndira twaririo ni Wainaina kama microphone kau twine nginya ni hakuhe ni athomete public speaking Wainaina we introduce reu Goko riu ndukiri pro ndoekorie kana karoiga my name is so and so I want to become an engineer na kaiga no anyway ni muthenya wa mbere okire ngera arigweti guka ariku ikiciana ciothe iraria githungu no ndiraria gikuyu nginya ni kurika ndu wa hoithia kira ya reke hoithia kwarituha and that's how nature is. You go meet different people, you interact, you learn. Anita, yes, go ahead. Ndio Farozi wa TV hemaritwa njitagwo Samuel Wainaina ndi mukenu muthenya wa umuthi we introduce the ciana cia Eloi Children's Home. My name is Samuel Wainaina from Eloi Children's Home. I want to encourage you, the warmer the bracket, the colder the future. Ndi mukenu muthenya wa umuthi Dinavere dio kiu kiambia uhariuria biriria no nyambire muthenya ucio ndokire ndoka guku ndakorire ciana different na tugikorwo ntwa akidiga guku twambie riri haria ndakugerire wona ndakugira wariga gutwathie kukana weciragia atia ndiamenyaga haria wandwara ona ndwerire mundu twatire mundu amenyithirie ona ahira mundu atigire ona nduri waria na mundu kuma hindi yo ona nduri maturaga atia andu acio the no tukituika no ande haha gituika wa kuingira gituika umwe wa Eloi Children's Home na gikorwo ni ndamenya na tukikara ta brother na sister na ngiona stories cia amwe ni njuru gukirona ciakwa na ho niho ndamenyire yani nani niho ndebire kwimenya ngimenya ni kuri uru na ni kuri wega yani uria mam Susan atwaragiri turi othe agatwira hatega ndari atwira ati ti haha ni uru kana ni wega atwonagiriria haria hega mena chakara othe mari haria matwaragiria no matwaragiria wega ona ninga mucokeri ngatho ni gukorwo hindi iyo ahete wiki igiri no aikara nani ndambiri guikara ta ciana ici ngiona amwe mena muturire muritu nginya ni ahia story ciao na ningiona yani story yakwa o turi othe ha mundu na different yake ngimenya ni kuri kwinyihia ona ringigo weru wike niho ndambiri yani gusaka na riu ona ndoka guku ndambiri kuingira ko ni gucora act music ona ningi tukikorwo nitwamenyana na ciana ici kinyitana ndita brother yao uguo wow ndirigwa kinya ni arahota we mwenyewe kuyaria tondu akorie kana kaigana karahota kuyaria kirigwo atiri ikandiratura ku so riu ihinda ni kinyete ria kuma riu ni ugwitikira gugithii kuria turagithii nigetha ugathome tigani guguthida guthoma ndigetikira kuma haha tondu yani ha ni wendo wiguku muingi mu afu hena gikeno ndio na thayo nginya hagu uita maithori ye atari mano nginya othie ni uri watwara handu thayo wacoke riu bari guikara muno ihinda riria nginya ria kumagara
Ni uri ukaga kumageithia ni make sure no uka kumageithia tondu I know the bond ni bond yo ni ratwikite strong kinyo kari kuri umari uma mwandu ara kuri uningi teacher leta mtoto eka murata aragite haha kana ke haha kanini Raga. Kuja mulete. Hai. Pati. Wow. Rafiki yako. Mali to maketa go Elvis Malege ni drama. Aya no si amureheta go Elvis yo nake. No ni drama de temuno ojo ni aradi murata wakwa kweli yani. Turaikara nake agenia. Wow. Toto. Sasa. Toto. Sasa. Ameenda sasa. Oh yeah. Ego gaka gatigirwo tata na germa madam Sizo na tule. Ate gaka? Gaciarwo ũguo 2022 December 24th. Hours immediately after Bonto koire ona agiuka tukigarengarurira tugikoya. Yes, and he has been. Ate gateirwo hours after guciarwo. Gaciarwo ũguo ithu twagatinĩrie rũrĩrĩ. Ngai. Agiteo tugikoya. Yes. Oh, yani mundu akinyire ganda gakagite. Agigate. But God has been faithful. Gate toko. Gateirwo thibitari na mamu akiura. Riu tweteirwo ni thibitari ire ya Kayore True Hospital. Oh. Karigaru kenge. Tata. Sasa. Tukarari karata ka Wainaina. Maturaga hamwe. Onari ra mundu anengera Wainaina ono tuko ni eguthuthira agakoma. Yes. Wow. Mama vivi mundu aciara mwana agatema. Eno Wainaina will miss him. Haithuru, haikora muno aciara mwana to wateri dimenyaga andu mendaga atia. Riu ri koguo uguo niguo kuhana na ugikiigwa ni gutumira kana ta gaka diaper ri ni ukwaria na Madam Susan ndiciga kena miaka igana kena mwaka na mweri umwe na gateirwo hours umuthi ni 23 24 exactly 1 year and 1 month 1 year 1 month. Yes. Na gateirwo na hours. Yes, after guciarwo. Yes. Oh yeah. Nduge gukura koe we niwe mam. Ni ngai. No ririkane hena tuoda na kora to kire ndia tuokaga. Na riu ici ndia koria ni andu anene no ndungimamenya. Ame thukuru mari thukuru. Yes. Wow. Riu koguo getagwa Elvis Mathenge. Koguo na ciana no maritwa no mugethagĩra. Rithi tumaheaga no getagwo muheshimiwa Elvis Mathenge. Etagwo muheshimiwa Elvis Mathenge. Wow. One muheshe. Yes. Amazing. Nindakena muno makiria. Yes. Guku ndambiri kuona guka ciana inini and as we speak we ciana iregetia high school. Ciana nene urakucemania nake ukariguo no goka moka nginya studio tuiga no. Tha ici mundu urakora andu agima ukariguo kamane nehire. Ona uramamenya ni uthio. Yes. Yes. Ndikeka hena umwe munene wi guku ngitugeithia tukirekia. Ni hari umwe. Valeria Diambo hari tu ni turi wa Valeria Diambo kaigana go kale ni mo akopa inje. Nere mo kaga studio maritwana tunini. Marekire kigerio mari atatu mwara nyita B+ cio B-, no cio C. Oh. Wow. We thank God todo ti nya witu. Kuja Valeria. Hey, Valeria tulijuana ulikuwa miaka ngapi? Kiwa great. Kiwa class. 10 years ago ulikuwa miaka ngapi? 8. Ulikuwa miaka? 8. Miaka 8. Set hiyo nini? Kamera. Introduce. Kali hapa. Hapa je. Mama usiamke. Acha kali hapa. Kali hapa temporary. Ati tulijiona kuwa na 8 years. Sasa hizi uko na miaka? 18. Aish, 18 years. Haya, salimia watu basi. Hi everyone.
My name is Valeria Dhiambo. My dream is to become a lawyer, and I would like to encourage you. When the world gives you 100 reasons to cry, give it 10,000 reasons to smile. Na nilimaliza form 4 last year. Na nikapata C plane. Na wengine tulikuwa tunafanya exam watu watatu, huyo mwingine alikuwa na B minor na huyo mwingine B plus. Wow. Sasa ungetaka kuwa nini kwa maisha? Nataka kuwa lawyer. Wow. Okay. That's good. Huyo ndiye Valeria Dhiambo, tulijiona akuwa 8 years, amekuwa hapa for all those years na amekuwa sasa mtoto mkubwa. Sasa hata si mtoto, 18 years sasa wewe ni mtu mzima. Si ndio? Wewe sasa ni unachukua kitambulisho. Sasa nchi inakutegemea sasa. Si wewe unategemea nchi, nchi inakutegemea. Sasa si uulize nchi itakufanyia nini, ni wewe utafanyia nchi nini, si ndio? How do you say about this Eloi Children's Home? Eloi Children's Home. See, it's not just a center but it's a home, because huko ni kwetu, and we are the big happy family. Ni vitu gani umejua ukiwa hapa apart from kukaa hapa? In Eloi Children's Home kuna vitu mtu ana learn vitu mingi day by day. Kuna obviously masomo, kila mtu anasoma. Kuna talents zinanachariwa, kama kuna drums, kuna kucheza gitaa, instruments, kuna pia kuimba, kuna kudance. Pia sasa wewe umelearn nini wewe kwa hizo zote? Unajua labda wewe ni guitarist na niko na guitar hapo, kuja unifunze. Mimi wanaimba na bado na learn nini, saxophone. Oh, saxophone. Oh, that's good. Song moja jifunzia hapa. Unajua hiyo time ndio mlikuwa mnaimba sisi zikumbuka vizuri but I love my land. Hebu imba kidogo. I love my country, I love my Kenya is all I have. I sing, I shake, I roll, I dance, I sing my Kenya, my love. Wow. Thank you so much. Kwa wale watu ungetaka wa support Eloi Children's Home, ungetaka kuambiaje? To all the people there watching us right now, I will kindly ask for your support in Eloi Children's Home. Eloi Children's Home is also a Christian-based family, and we would like to, hata kama hauna, because we usually say, if you think you're too small to make a difference, then try to sleep with a mosquito. Si lazima ukuje na pesa ama na chakula, you can also come and talk, and we will highly appreciate. We will be happy for putting a smile to us. You can also support us, especially high schoolers. We have high schoolers who need school fees, and the ones joining colleges and university right now. All right. Wow, thank you so much Valerie. Huku unaweza kuongea hivyo tukikuja hapa. Mungu ni mwaminifu, you umekuwa and you can be able to express yourself. Sawa, asante sana. Ubarikiwe. Elvis, ungetaka kuongea? Utasema bao. Ungetaka kusema aje? Sema kitu. Alivuli. Kiwoke mwisho kuri Madam Susan na toiga ugenda uka Eloi Children's Home Komarok. Uko ulimu aganda fote. Ndio rali yako. Patie uko hicho. Haya, koguo gugaga send some milk for the baby. Mobi Sadman. Mobi Sadman ni automa iria ria mwana. Wow, thank you rather. God bless you. Thank you gutoma iria ogino atume diaper, uri ogino ona we ogihota gucera. Gugaga twi Komarok sector 1 Msaponi Court kana uhure na mbeo ya thimo na ni jodo cio ni gukorwo mwega. Thank you muno makiria Mobi Sadman ni undu wa undu cio weka. May God bless you so much. Madam Susan, maybe kiwoke mwisho kuri mundu gwitwa Wainaina ni joe ngikurehera Wainaina ndwe ciragia ati ni mundu mwega ugaga woi tundu kwanja tuikarite haha ri ai na machungu maingi muno
when watulizite machungu macio nginya akahana uguo turamuona umuthi. I don't know what is your analysis. Na nijuni tukimwariria muno na tukirealize age area nayo ndendaga kuingira high school na tukimu understand ni tondu you don't force do force aga mwaneke kiria atarenda tukurikana kairia tudenda gutwara high school o riri twaharirie maundu mothe na twetha mbeca aya ndikire kiode in fact wathire kugurwa indo akiura kaire tukaria na kuma hau ngiuga ni wega guthikiriria mwana ni ekitwo mentorship nene na ale maramwikaga mentorship marari rais ndarenda high school tondu wa mbere na miaka 18 tondu twirete February arakinya miaka 18 February oguo uyu ni mundu mugima riu ageka mathabu ma miaka ingi na miaka 22 cukuru turona no athire vocational training. It is true. Na riu tuona no athire vocational training turamwethera vocational training thiina wa children's home koguo ni ku arathomera na ni ku araikara. And we thank God for that. Na niwe wani suggested gwiciria wina experience ya maundu maya maingi. Ni gwenda kwira Wainaina wathie thukuru uthome. I just want to wish you the best and I believe in you. Atiri undu mwega to kuona mundu gugwitikia. Na ni wega tondu na ria twagutwarire kanitha-ini ni akenirio ni kanitha. Tuthiaga Jesus Wina Ministry. And our pastor Edward Mwai akimuhoera na akimu embrace onake. Riu ni gwenda wendo cio thiu na mbere. Kuria wathie ukamenyaga andu othe ni andu anyu. Ciana nyingi ni ikoragwo igereire through trauma na trauma yo niyo merutururaga. Ugakora mwana ni areka maundu ti kwenda ni maundu maria me thiini wake. Wainaina ni gwenda uriganu ni maundu mothe ogereire tondu turagubatara rucio. That this ni aragubatara rucio as a role model. Yeah, sure. Na mundu othe ni aragubatara thirikari bururi ni uragubatara Wainaina uheane you give back just like Farothi na andu aria othe maguteithitie maraguteithia na ni wagiru ni kumenya rucio na rucio rwaku ona ugie na muturire waku na uria undu uria mwega gwika ni wathie thukuru ukinderie uthome uhote kwirutaniria na ugie na kio kinene uhote kumenya rucio rwaku ni ruragubatara and you have your own life waingira thukuru wika uthome no soke kindu kia mbere ni gwitikia Ngai kuhoya mahoya mau tuhoyaga guku witikie Ngai na uikarage ukimwitaga kindu gia keri ni bitterness ukoragwo nayo gerie ku release no ni njui ni thirite tondu you still need your family much as you go wherever you go ndimwira muthome wathoma wage kiwira giaku ugacoka gwetherera andu anyu uhonete ngoro uguo ni wish all the best. I wish you my blessings and Eroi Children's Home blessing. Ngai akurathime na agutongorie ndiramenya you'll come to celebrate the doing of the Lord. Eroi rio the Farothi TV ni gweta kumucokeria ngatho. You have been so supportive to him. May Almighty God bless you and expand your territories. Ti kawaida kunyikuruta wira uyu no njui ibuku ria Galatians 6:9 says accept one another for the we should not get weary of doing good. Romans 15:7 says accept one another for the glory of God has accepted you. Thank you ni kumwitikira kuma ria atumia kio twari nake na riu we all celebrate ukera Ngai atukinyite tithui ni thank you muno na ni undu wa gutwitikira ona ithui atukera Ngai ni wega ni undu wa kuhe ngoro nganyitagira ciana ici ta ciana ciakwa. We have 34 children no ni kuri aria makiumite but I always like to enumerate a sample of love na andu ciana ikuiganira ikigua cie mucie. So ni njokagiria Ngai ngatho tondu othe tuikara guku tugaikara ta twi mucie. We don't talk of our children so as we talk of a house we shelter them. Na ni wega ni undu wa Ngai ona andu a Kenya gutunyitira tuteithagio ni Just Well Kenyan Well Alicians and good friends. Andu ama tuteithagia muno ni Ngai tukagia Ngai mbere na andu a Kenya makierutira magatuteithia na ni twira Ngai ni wega tondu ni matwitikitie na magacoka gutunyitira. Thank you muno Farothi na ni gutwitikia. And I would like to say thank you to Susan ni arahuragira kumenya follow up ya Wainaina. Thank you to Madam Beatrice Joroge na kenia ni arumiririe ginya he Saturday Sunday mwe athiri agikana na mwana uyu ginya thaa 7 cia utuku agithie agikara Sunday na agicoka. Thank you to Mr. Joroge akona program ya street family street boys in Nacho ni ali mushie wake still. Yes, in Gong. Ni uratunyitithanirie na Muri Children's Home. Na ni gwenda rimwe tuthi tumucokerie ngatho tumucere. Tondu ni Njoroge no atuteithie muno na ciana cia street. Sometimes tugiota ku integrate mwana umurehe Children's Home. Imete street. Imete street, yeah, sure. No Njoroge akoretwo tu na mwana. I've never even met him.
But we call him Nagatuera Siana. What do you mean? Yes. Ena Siana almost 10. Ona nindi nebatara kuonana nake no thimo tu. Yes. Na arajoya na njira njega muno. Na aratuteithia. Ni atuteithĩtie muno, ajoire Siana almost 10. Ndongania street-inĩ ngamuhũrĩra through Madam Beatrice na agatuera. Ona twana tũngĩ twa rescue Mombasa. We are called all the way from by the children office na neo ni intercounty. But the children office agituhe marwa ihe icio twana tutwere twari street kabisa walikuwa sugu na riu ni twikite ciana cia kuhorera ngia to sister na kenjoro giake so ni araruta wira mwega wira tutingiruta tureiki hatire kindu gibata ta network. Your network is your net worth. Na tukanathi handu mundu akuhe namba ute rucio ni ukamufatara. Riu reke ndimwire umenyagire namba yo mundu arakuhe tondu Ngai atuthondekagira andu network. He mundu wa gukuruta A na B. Ningi ugacemania no gyo gutwara C to D. No uria twika ni gute tukariganirwo ni arata gutiri mundu Ngai aguconnectaga nake atari na gitumi. So ni thank you muno baruthi wa thayo. Thank you so much. You have been a brother. Na we wish you all the best na wira uria uraruta. Na ni njui tukuruta wira ungi wi Wainaina tigu wa mwisho tukuruta wira mungi munene. Very true. Yes. Thank you muno makiria na jokie gatho kuri Wainaina wabere ni undu wa cooperate ati ni ajitekirie na akiona nake akimenya riwe na thayu na agitekira ndi mu rescue na ni amenyire ati ndamunyita ndie mute na ndirekone uru na ni ngutura ndi mwendeire wega turamutora kuria Mulis Children's Home kuria Machakos koguo ru ndoima haha turathie mwengo ithandu kuria kiri haha turathie kuria Machakos na Madam Susan ni gututwara na Madam Beatrice ni gututwara niga tuthie tumutware aikare ku athome agikaraga ku na ni njui akiuma kuwe gukorwo njorua thiino wa ndu ria arathie gwika na nije amenya Elvis ni toramenya ni arathie no gutiri undu gwika ni tulika gukugeithia tigo ndate wewe acha kuniambia wewe sidio Eli koguo God bless you so much mugie na mahinda mega na thank you koguo God bless you and Ngai witu akoragwo ari mwihokeku mahinda mothe na njiraga andu hindi ria wona bara ya neneha nduga focus na bara yo rora faida ria bara yo ngirehe tondu he faida rehagwo ni bara ti bara ciothe njuru kwi bara njega ni kuri bara yukaga nigetha uthame ni kuri kana tiguo kuri bara yukaga nigetha uthame kugo ti bara ciothe njuru no rikugo rekei tuege bara ciothe ciri positive ni tondu Wainaina ni twa rescue na Ngai ni akumuteithia ni njuge kiro kiu kingi guthio na undu uria guthie gwika ni njuyo ima no ngamurumirira ndigirire ni aheo wira handu at least na gira gia kuria na muturire uthie na mbere Wainaina ni miaka 18 uragutha koguo ri woka ri gwikire bururi maundu niguo uhotage kwirihira kanyumba warikia guthoma na uhotage kama in fact ona ithu twakire twarikia ma college na university tugitwarithia utihokira gicagi ukimenya no uhota gwikomborera nyumba ugathii ukahaso unaendelea na maisha makoro mega. So God bless you so much mugenda mahinda mega. Thank you so much kuri ari othe marugamite na ithui ugenda kurugama na shopping yo yothe turekire mundu gwitwo Wainaina turamugurire nguo nyingi muno tondu kuri menya ni kundu gwithie guikara koguo tiraguraga nguo nini Digutinda ngiuga ni mbeca cigana turahuthirire no ungioka inbox no nguhe list yo ungigwa ni ukwenda go support no uke namba ini yakwa ya 0798008008 ungigwa ni ukwenda go support all tondu na twathie ko by the way twathie ko niguo tukuheo more details tuthie na details tungiheana thaa ici haha no twirwo tukue nguo na indo iria ingi ciothe arabatara maundu macio mangi ma uhoro wa bithi na ki tutinaheo we are not even sure kana kuri hagio so we are not sure but I can kwenda go support maundu macio mothe turekire makumurira nguo na ki we ni ukuga na nigetha undu ucio korwo ri mwega nie ingi muhoera Ngai amuige wega na mumenyere na mugitire na mutikana nogene gwika wega na mutikana riganirwo ni giko kiu kiekwo ni Madam Susan wa Eroi Children's Home na timu yake ya Madam Beatrice Tichakara na Mr. Njoroge. May God bless you so much. Thank you kuri twana tuothe twa Eroi Children's Home ni undu wa guka kuhimbiria Wainaina kumuhe kianda gia kuririra kumuonia wendo na aragira na thayo kwanyu nginya araigwa tate kumutiga no ni njui ni muri mukaribisha goka akamugeithia akamwira na kuria mwena uri ungi uria kuhana hindi ria twikania guthie holiday. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Asante.